Theophilus TV, Murata wa Ngai. O gatano ka mbere ka o mweri turekere ni twahera muno, twahera mawaganu mau, twahera mahitia macio ni tondu watha twigereria merimo rita ya mũgwanja. Ithuĩ Theophilus Church tukoragwo na kahinda ga kuhoya, guthathaia ona kumucokeria Ngai ngatho ni undu wa mawiko make manene thiini wa uturo witu. Ndaria thakame ya Jesu Kristo ni therie ndagika-inĩ ici, kiria ndanahutia na moko makwa gitagireire, thakame therie moko makwa, kiria kianaingira na mwiri wakwa gitagireire, thakame therie mwiri wakwa. Na nikio riu turakuria na gitio ugetikira kunyitanira hamwe na ithui gatano gatariki 4 mweri wa 10 thiini wa mahoya maitu ma o mweri nimo monthly prayers. Watu ehokera tungata, watu ehokera hinya mweru, ndamegaithiria kiria ndina kio nigetha magotungate aria marumitwo. Nindathatia irumi ciao, nindathatia irumi ciao, aria mohetwo nindamohora. Igongona riri na rira rigakorwo ni ria anointing service rigatabanĩrio kanitha-inĩ witu wa Theophilus Church Njathainĩ na ari niguo Mother Church. Nindakugaĩra andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we Ngai ũtũũraga muoyo. Nĩndagaya kĩrĩa ndĩ nakĩo, nĩndagaya ũthĩnjĩri, nĩndatheremia meciria ma andũ aya, reke mathereme, reke mathiĩ na mbere, matikanae gwĩtigĩra. Inyuothe muri anyiti ũgeni kũrĩa ũrĩtio na gĩtĩo ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthathaia. Nĩngwenda gũtungatwo nĩwe, nĩngwenda gũtungatwo nĩwe, ndahoya tukihoya gũgũca mũno, ndagũtũgĩria mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ mũthenya witũ wa kumbũra marĩa twĩkire kĩgongona-inĩ matarĩ mega, matũmĩte ngoro yaku ĩrakarĩire ngoro. Ngai tũrekere kĩgongona kĩama, tũrekere gatũrũme karĩ riri, tũrekere mũthamaki ũrĩ tha, tũhoya tha ciaku. Riri wa Ngai nĩguo ndathĩrĩria igũrũ rĩanyu, ndamũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe, ndamũtigithũkania na mĩrimũ ya mĩthemba yothe, ndamũtigithũkania na wonja wa mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tukimũgoca wa theru ndakũhota Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi, nĩgũteithagia ngoro yakwa nĩndĩretereire, nĩgetha mandiganĩirio ngoragwo mwena niĩ, nĩndakũhota nĩ tondũ ũrĩ mwega. oroho makĩria tukĩrĩithio na kiugo nĩ ndungata ya Ngai. Watiga ngoro yake ĩbacanĩte, ndũgathake na mũndũ. Ngai arutĩte wĩra mũnene kũmũrehe kanitha, nawe ũgaikara hau wĩ mũcori Pastor Irũngũ, wĩra waku nĩ gũcorera, ũkamenya ũrĩa nĩ ngũmũruta nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩkĩo ũrona ciana cia andũ ikinyĩrĩirwo nĩ ũgũrũki, ireka maũndũ tondũ waingatire ciana nyũmba-inĩ ya Ngai, ciaku nĩcio cikũgĩa thayũ. Ririkana nĩ tarĩki 4 mweri wa 10 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathainĩ, Ngomongo Maroroi Center, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. Amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hurira Jesu ituruhiru wega. Tero ucio muriganitie uguo ndoiga niguo. Haleluya. Uguo ndoiga na niguo kuri. Niki urakimwira na mihehu. Mwire uguo ndoiga niguo. Ta mugutha toto ukonda raigua. Umuhehere. Uguo ndoiga niguo. Bwana asifiwe sana. Uguo ndoiga. Uguo ndoiga. Haleluya. Hurira Jesu wituruhiru wega. Na uge nie ndi murathime. Ndi murathimire wira wa moko makwa. Ndi murathimire nyumba yakwa. Ndi murathimire ciana ciakwa. Ciana kena cia iritu. Ona iria njiare na iria itari njiare. Ciothe ni ndathimirwo ni Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ruciaro ruothe rwakwa rurigocithagia Ngai thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko maya makwa ni marathime, maya matikuhunithia, maya matikuharagania, maya matikuhurunja, maya ni marathime thiini wa ritwa ria Jesu. Mwiri wakwa ni hekalu ya Ngai, ni urikenagia Ngai, ni urigocithagia Ngai, na ni urikaga maundu maria Ngai akenagio nimo. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Semeni amen. Ritwa ria Jehova wa Iburaimu Erire musoige ritikana gwetwo ni mundu ri na itheru tondu rinya uara ria mwaiguire matu na makiono ti wa Jehova matiagunĩkire mekire o ũrĩa mũndũĩrire. Jehova nĩ mwega tondũ manyota nĩamaheire maĩ matigathire. Ũgĩtuĩka ũira wakwa nĩ andũ rĩrĩ atĩ nĩ Jehova wĩ mbere yao. Uara ria mwaiguire na matu na makiono ti wa Jehova matiagunĩkire mekire o ũrĩa mũndũ erire. Mũndũ mahũta Ngai nĩamenyete Mũriko wa Daudi nĩgĩtherũkaga maĩ-inĩ mayo. Ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩonio ti wa Jehova matiagunĩkire mekire o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tathekerera ucio ngumira no uimira no kuria wagerera. Bwana asifiwe sana. Ndenda twicirie uhoro wa ciana cia Jakubu. Ciana cia Jakubu ni cioneire uhoti wa Ngai umbĩtwo Musa. Haruni arĩ mũira Misiri gũkĩonwo mĩthithũ na mĩoka ya bũrũri ũcio. Ũara rĩa mwaiguire na matũ na makĩonwo ti wa Jehova matiagunĩkire mekire o ũrĩa mũndũ erirĩirie.
ciana cia Jakobu nĩ cioneire ũhoti wa Ngai umbĩtwo Musa. Harũni arĩ mũira Misiri gũkĩũnũhwo mĩthithũ na mĩaka ya bũrũri ũcio. Arĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova. Matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Jehova nĩ mwega tondũ manyota nĩamaheire maĩ matigathire. Ũgĩtuĩka ũira wa kuonia ndũrĩrĩ atĩ nĩ Jehova wĩ mbere yao. Arĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova. Matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Bwana asifiwe sana. Ici korwo nĩ niĩ ndainĩte citingiuma studio, no ciinĩtwo te Mwathani arogocwo. Ciinĩtwo kĩ? Twĩ hamwe andũ a Ngai. Ciinĩtwo kĩ? Tũgĩciĩrwo twacikoroha. Ciana cia Jakobu nĩ cioneire ũhoti wa Ngai umbĩtwo Musa. Harũni arĩ mũira Misiri gũkĩũnũhwo mĩthithũ na mĩaka ya bũrũri ũcio. Arĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova. Matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre gĩkĩ nĩ gĩaku. Gĩkĩ nĩ gĩaku. Tondũ we nĩwe Mũisiraeli ũrĩa ũkwĩonera hinya wa Ngai, ũrĩa ũgũtambũra hinya wa Ngai, na ũrĩa ũgũteithia hinya wa Ngai. Mwĩre nĩ ũrakanio. Mũtikananyue maria njĩra-inĩ kana mũnyue maĩ makwara. Gĩthima kĩa mwĩrĩga Juda mũrita Daudi nĩ gĩtherũkaga maĩ me muoyo. Arĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova. Matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Bwana asifiwe sana. Nĩtũrathiĩ wega. Niĩ harĩa harangenia mũno na hagatũma ngoce Ngai mũno nĩ atĩ ndikũhũta. Haleluya. Tondũ nĩ mandĩ ningĩ mahũta Jehova akĩĩra Musa nĩ aremetha werũ-inĩ marĩe mĩgate ya igũrũ na ndutura cia werũ. Ngai agĩcirathima makĩrwo marĩe. Arĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova. Matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa Ngai kuonania hinya wake. Na rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kanitha wa Jesu Kristo kũhumbwo riri. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda nĩtũratwarana rĩa kanitha wa Jesu Kristo kũhumbwo na gwĩkĩrwo kĩ? Na gwĩkĩrwo hinya. Mwathani arogocwo. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli atĩ rĩrĩa mũkona kĩrĩa gĩthahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru, ona kũguũrĩrio no warĩtie ũhoro ũcio. Maandĩko ma nabii no marĩtie. Hĩndĩ ĩyo mũhoi Ngai wothe nĩ amenye. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya.
thĩ nĩwe gĩciria na mũbango wayo ĩrona ta ĩninĩte kanitha, no nĩ hĩndĩ kanitha ũragĩa kĩ? Nĩ hĩndĩ wĩra ũrambĩrĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ hĩndĩ wĩra ũreka atĩa? Na kũrĩ andũ mekũbutwo wĩra nĩ mwene wĩ, na kũrĩ andũ megũkindĩrwo kĩ? Wĩra-inĩ. Mwathani arogocwo. No hoe ngorwo ndĩrĩ ũmwe wa kwandĩkwo wĩra, no hoe kĩgongona gĩkorwo kĩrĩ kĩmwe gĩa kwandĩkwo, na ti athamaki. Ndirainamĩrĩra athamaki a thĩ. Mwathani arogocwo. No ũhoti wa Ngai ũrĩa wahumbĩtwo Musa nĩguo ndĩrirĩirie kuona. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Onawe wĩrirĩrie kuona ũhoti wa Ngai. He hĩndĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ, na ndiatondoirire, ihinda nĩ rĩgũkinya mũhonokio wothe ateng'eragio ta nguirĩte maguta ma thate. Bwana asifiwe sana. Kana ateng'eragio ta mwendia wa na wa ndawa cia kĩ? Haleluya. Masifu nĩ mekuongererwo ndebe, athuri a mĩtaa nĩ mekuongererwo ndebe, mateng'eranie na kanitha na mateng'eranie na andũ a Ngai, tondũ nĩrĩo ihinda rĩrĩa tũrĩ. No nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru mũno rĩa Ngai gwĩkĩra kanitha wake hinya, rĩa Ngai kũrũgamia kanitha wake. Mwathani arogocwo. Nĩrĩo ihinda rĩrĩa itũgĩru mũno rĩa Ngai kwĩgocithia na maũndũ marĩa tũiguĩte na matũ na marĩa tuonete na kĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai na ndarĩ hĩndĩ egũcenjia kana agarũrũke, na ndarĩ hĩndĩ okĩrĩirie gĩtĩ gĩa ũthamaki. Ngai witũ nĩ Ngai. Tera ũcio mũriganĩtie, Ngai witũ nĩ Ngai. Mũgeithie high five no mwĩre Ngai witũ nĩ Ngai. No mũrie rĩtwa rĩake. Ta mũrie nĩ wĩrirĩirie kuona ũhoti, nĩ wĩrirĩirie kuona ũhoti wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Isiraeli rĩtongoretio nĩ Ngai, kwagĩa nduma ĩgĩkĩ gĩcinga, kwagĩa ng'aragu maya mana na ndutura cia kĩ? Nĩ ũndũ ũcio ũrangenia ndamenya ndiĩthiaga nduka shopping. Mwathani arogocwo. Nĩ kũreherwo kamũgate harĩa njikarĩ, ĩro ũcio mũriganĩtie ti mbeca rĩu, nĩ hinya wa Ngai. Ona ti sadaka kũneneha, nĩ hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona ti ũtonga mũnene, nĩ hinya wa Ngai. Na nĩ hĩndĩ andũ mekũmenya na megũtaũkwo Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana. Na nĩ njetereire kuona ũhoti wa Ngai ũyũ, nĩ njetereire kuona hinya wa Ngai ũyũ, tondũ ndacenjagia kana akagarũrũ. Bwana asifiwe sana. Okorwo nĩ itherũ ũrarĩ narĩo, tiga itherũ. Akorwo nĩ kũgeria ũrageragia, tiga kũgeria. Thĩ yothe nĩ cirĩire Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ti Kenya tu, nĩ thĩ yothe. Narĩo igũrũ nĩ rĩhĩtĩire Mũmisiri, na Ngai ekũingĩra nginya nyũmba ciao thĩiniĩ, ona kũrĩa marutagĩra magongona no nginya kwaraganio wega. Akĩriguo maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia atĩ nacio ithũngũri cia andũ acio rĩ ciaraganio, kwanja mũgambo ugaga wega mũno, ciaraganio wega. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ũhoti wa Ngai wĩke atĩa? Nĩgetha ũhoti wa Ngai wĩke atĩa? Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩgũtha gĩthũri, ona rĩrĩ ti ihinda rĩa kũmenya ũrenda kũmenya wĩna acirika igana kana wĩna athuri igana kanitha kana atumia igana. Menya wĩna Ngai ũigana atĩa thĩinĩ waku. Menya wĩna ũhoti ũigana atĩa wa Ngai waku. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũcindana na acirika, atungatĩri. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa kũmenya ũrĩa wĩtanĩtio na Ngai waku. Bwana asifiwe sana. Tera ũcio mũriganĩtie ta ikara thĩ hanini. No humbũrie Akorinitho wa kerĩ 3. Akorinitho wa kerĩ 3. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, anga nĩ tũrambĩrĩria gũcoka kwĩgathĩrĩria, kana ithuĩ twĩna bata wa kũheo marũa ma gũtũgathĩrĩria tũgĩũka kũrĩ inyuĩ kana tũkiuma kũrĩ inyuĩ, ta ũrĩa andũ amwe
ta uria ando amwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Paulo akiuria kanitha wa Korinitho, wiro uria turutite ni muonete, maundu maria twaritie ni mo maiguite, maundu maria twikite ni mutwaranite namo. Anga murenda guthondeka ihinda riri nirio tukwigathiriria Akorinitho aya? Anga murenda guthondeka ni hindi tukwira yaririria inyue andu aya a kirindi? Anga ni hindi muona ni hindi nginyu ya kwandika marua ma gutariria uria tutarie, tukiingira thiini wanyu kana tukiuma thiini wanyu? Bwana asifiwe sana. Anga ni hindi njagiriru ya kwiraha, tukionania wira uria turutite na maundu maria twikite? Anga ni hindi njagiriru ya kwandika marua ma kwiyambararia? Bwana asifiwe sana. Anga ni hingo nginyu tukiuma kuri inyue twigathiririe na twiyambararie, tukiingira thiini wanyu twiyambararie na twigathe? Bwana asifiwe sana. Inyuere ni inyue marua maitu maria meguthomeka thiini wanyu ri. Ngai ni ekuhanda mirimo na mathina matarabatara marua maya, marabatara kunirwo iru, marabatara kuhoerwo na guthaithanwo muno. Bwana asifiwe sana. Inyue ni inyue marua maitu, inyue ni inyue uhoti witu. Bwana asifiwe sana. Na inyue ni inyue marua maria mamenyekete wega magithomwo na magithomeka. Ni muri na uira wa wira wa Kristo, ni muri na uira wa wira wa Ngai. Ni njui we wina uira. Ungirwo wandike marua kuri uria ungiandika, ungirwo wandike marua megie kigongona giki kuri uria ungiandika, ungirwo wandike marua megie Archbishop wanyu kuri uria ungiandika, megie Bishop Lecho kuri uria ungiandika, megie Pastor Lucy kuri uria ungiandika. Bwana asifiwe sana. Tara mundu ucio muriganetie mwire we ungiandika marua atia? Bwana asifiwe sana. Maandiko ma Ngai maroiga atiriri thiini wa laini ya keri, inyue ri ni inyue marua maitu mandikitwo ngoro-ini citu, maria mamenyekete na magathomagwo ni andu, na magathomagwo ni andu. Bwana asifiwe sana. O uguo no taguo ni inyue cumbi wa thi, ni inyue utheri wa thi, ni inyue mungitaukwo na ni inyue mungimenya kana ni mwareirwo ni utheri kana ndumwareire, ni inyue mungitaukwo mumenye kana cumbi wina mucamo kana nduri na mucamo. Tondu kiugo kia Ngai kiugite cumbi ungiaga mucamo ni guteyo teagwo, ugateyo njira-ini nigetha urangwo ni andu. Niwe ui kana kwina mucamo kana gutiri? Niwe ui kana kwina utheri kana gutiri? Inyue ri ni inyue marua maitu mandikitwo ngoro-ini citu, maria mamenyekete na magathomagwo ni andu othe. He handu hakinyire Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno agikara thi na arutwo ake, akimoria na hau njari andu moigaga ndiu, tondu ni amenyete ni kuri marua maria andu mandikite, ni kuri riboti iria andu maheanite,
nĩ kũrĩ ũtheri ũrĩa andũ monete, no gũgĩkorwo arutwo ake maiguĩte maũndũ matiganĩte, no nĩ monete ũtheri. Makĩmwĩra na kũu nja rĩ, andũ moigaga we wĩ mũnabii ũmwe wa arĩa magoka, na angĩ moigaga nĩwe Elija, angĩ makoiga nĩwe Musa. Harĩa hamakirie mũrũ wa Ngai atĩ we rĩ nĩwe ũrĩa umĩte kũrĩ arĩa akuũ, agĩtwo ngomi, na nĩ arutwo ake. Bwana asifiwe sana. Akĩmenya ũhoro ndũrĩ ũrahunja, akĩmenya ũhoro ndũrĩ ũrakinyanĩra wega, akĩmoria inyuĩ rĩ, inyuĩ tũtwaranaga na inyuĩ makurusedi-inĩ matiganĩte rĩ, inyuĩ tũtwaranaga na inyuĩ andũ magathiĩ makahũta makarĩa na makanyua mũkĩonagĩra rĩ, inyuĩ tũtwaranaga na inyuĩ Batmaya ciakahingũrwo maitho rĩ, inyuĩ tũkoragwo na inyuĩ mwarĩ wa Ibrahimu wohetwo nĩ Saitani mĩaka 18 akĩohorwo rĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo rĩ, inyuĩ tũtwaranaga na inyuĩ rĩ, mugaga niĩ ndĩũ. Bwana asifiwe sana. Icokia rĩarĩ atĩa? Andũ a Ngai tũtikinyĩte hau gũthoma atĩ we nĩwe? Bwana asifiwe sana. Ũtheri ũrĩa monete ũgĩtũma moimbũre na moige we nĩwe Kristo. Maũndũ marĩa maiguĩte magĩtũma nĩmĩ ciao cihũthe na makiuga we nĩwe Kristo. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa wonete na maitho maku na marĩa ũiguĩte na matũ maku nĩmo megũtũma wandĩke marũa mega megũthomeka. He mũthamaki ũmwe warumirwo nĩ mũthamaki ũngĩ, na no nyende ũnjĩre nĩ mũthamaki ũrĩkũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Agĩthiĩ na marũa marĩa andĩkĩirwo kĩgongona-inĩ, ndaririe na andũ, akĩra Ngai tarora wone maũndũ marĩa anumĩtwo nĩ mũthamaki ũyũ, onawe haha nĩ akũrumĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩhotana. Marũa marĩa ũkwandĩka na meciria maku ma wĩra wa Ngai nĩmo megũtũma ũingĩre ikenero, nĩmo megũtũma wone Mwathani, nĩmo megũtũma hinya na ũtorania wonekane, tondũ kwĩ marũa mega wandĩkĩte mohonokio wa Jesu Kristo. Kwĩ marũa mega wandĩkĩte ma maũndũ marĩa mũrũ wa Ngai ekaga, ma wĩra ũrĩa Jesu Kristo arutaga, ma kuohorwo wohoretwo. Bwana asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Naguo tungata ũrĩa tũtungatĩte na ũrĩa wĩ ũtungatĩte, nĩ kũrĩ maũndũ mandĩkĩtwo ngoro-inĩ cia andũ matangĩhota kũriganĩra na matingĩriganĩra. Mwathani arogocwo. Mũcemanio wanyu na Ngai mũrĩ marũa ma Ngai wanyu mandĩkĩtwo agathomwo ke marĩtwa Bwana asifiwe sana. Mũrĩ marũa ma Ngai wanyu na marũa manyu nĩ mandĩkĩtwo na nĩ mandĩkĩkĩte. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tathoma thĩinĩ wa raini ya 3, Pastor Lucy. Mũraini wa 3, Akorinitho wa 2, 3 mũraini wa 3. Nĩ ũndũ inyuĩ nĩ muonanĩtio atĩ nĩ inyuĩ marũa ma Kristo marĩa andĩkithĩtie
na ithuĩ amba ũkinyie hau Pastor Lucy, amba ũikare thĩ, Mwathani arogocwo, nĩ ũgũthoma B. Haleluya. We niĩ nĩ tuonanĩtio atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ marũa ma Kristo. We niwe marũa ma Kristo, niĩ nĩ niĩ marũa ma Kristo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrona to ngĩkorwo wĩ marũa ma Kristo ũcoke wage kũnyarirwo. Nĩ ũrona to ngĩkorwo wĩ marũa ma Kristo ucoke wage gũkĩrĩrwo. Nĩ ũrona to ngĩkorwo wĩ marũa ma Kristo ucoke wage kuorotwo. Bwana asifiwe sana. Toya guoko na igũrũ angĩkorwo ndũrĩ mũkũre. Toya guoko na igũrũ angĩkorwo wĩ mũkũre. Toya iguoko wega. Ndimenya nĩkĩ guoko gwĩkaga haha. Rũngũraga biũ ũguo. Bwana asifiwe sana. Kawagĩcokia thĩ. Uga niĩ ndĩ irũa rĩa Kristo. Na ndiĩhĩngĩka nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Na ndiĩtigithĩria kuga Jesũ nĩ Mwathani. Na ndigũkana Mwathani. Niĩ ndĩ marũa ma Ngai. Na nĩ megũthomeka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Uga na hinya, niĩ ndĩ marũa ma Kristo na nĩ megũthomeka tondũ nĩ ngũmandĩka wega. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ mwahonoka andũ a Ngai. Nĩ mwahonoka rĩngĩ. Nĩ mũtiroi mwe marũa. Na irua rĩgĩthomwo nĩ rĩthomagwo rĩngĩ mũndũ akenete. Rĩrĩa mwandĩkaga marũa thukuru rĩ, Mwathani arogocwo. Mwathiĩ mathako rĩ, mwandĩkaga marũa mahana atĩa? Ũkĩandĩkĩra ka boyfriend na ka girlfriend. No inyuĩ nĩ njũĩ mũrĩ ahonoku mũtiandĩkaga tu. Bwana asifiwe sana. He. Aya andũ othe akĩrĩ ahonoku. Atĩ nĩ wandĩkaga Samueli? Ni Samueli nĩ andĩkaga. Kairĩtu kau wandĩkagĩra Samueli nĩ njũĩ tiko wahikirie ariama. Noko Ngai arokĩgocwo. Aingĩ nĩ tũhĩtithanagia tũkandĩkĩra tũingĩ, ũgakoraga na wandĩkĩra tatũ na ũguo tũtano, no tiko weka atĩa. Na Ngai agatigwo arĩ onga. Na ndimenyaga karĩ yarĩ ndũ. Dearest karĩ. Tene ndakũgeithia na ngeithi nyingĩ mũno ta mũthanga wake. Ũguo nĩ mũĩ naguo mũretua. Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩtie marũa no marũa. Bwana asifiwe sana. Ona tigana rĩu mũrahũthĩirio nĩ digital marũa maya mũrandĩkanĩra thimũ-inĩ atĩ watũmĩrwo nĩ kairĩtu karakarĩte ka emoji. Tero ũcio mũriganĩtie ũcio nĩ wana. Nĩ gũcokio mĩhianano-inĩ. Mwathani arogocwo. Kũrĩ mwendwa wakwa. Na marũa macio rĩ, nĩ mandĩkagwo na nĩ kũrĩ andũ mamaigĩte ona ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ andũ mamaririkanaga ona ũmũthĩ. Na nĩ kũrĩ andũ mamatũrĩtio na ũmũthĩ. Niĩ ta niĩ ndakona tũmarũa tũingĩ no nĩ twanake arĩa moragia wĩra. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no ndiarĩ ona niĩ we no monaga hana kũmandĩka. Ithuĩ marũa marĩa tũrandĩka, haleluya, ti macio nĩ magũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ. Tero ũcio mũriganĩtie cenjia mwandĩkĩre wa marũa. Macio ma dearest karĩ nĩ twamakanja. Twandĩka marũa mohonokio
uria wa ma. Mwathani arogocwo. Mũirĩtu wa gwitũ na nĩ njũĩ mũigai wa cotha ndũgakorwo wĩ mĩtambo-inĩ mwĩna magondu. Anyandĩkĩire atĩrĩrĩ. Dear Fred, alafu ni ahana kũgũthũka, we no ũhikie ta ũcio. When I met you with another girlfriend, nĩ gĩthũngũ kĩa primary, no anyita. That girlfriend of yours will die there and there. Mũragani we no mũhikie ngĩehe. Mwathani arogo. Na no marũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo andĩkĩte na nĩ ndĩmatũragia na nĩ ndĩũka namo. Dear Fred John, when I met you with another girlfriend, that girlfriend of yours will die there and there. Hey, Ngai akĩndeithia ngĩmenya gũkũ nĩ kuoraga. We no ikare ta kũu. Bwana asifiwe sana. Angĩgĩtũngana nawe na kazini yaku. Marũa nĩ twanandĩka. Mwathani arogocwo. Nĩguo ndĩrenda kuuga. No nĩ kũrĩ na mwandĩkĩre ũngĩ ndĩrenda twandĩke marũa mohonokio. Marũa ma kuuga tũrĩ ahiki a Kristo. Tũrĩ agũre na thakame ya Kristo. Tũrĩete na kũrĩa twĩtĩtwo nĩ matu-inĩ. Mwathani arogocwo. Tacokera rĩngĩ pastor Lucera-inĩ ya gatatũ. Atĩ nĩ ũndũ inyuĩ nĩ ũndũ inyuĩ nĩ muonanĩtio atĩ nĩ inyuĩ marũa ma Kristo marĩa andĩkithĩtie na ithuĩ. Amba ũkinyie hau. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Gũkũ nĩ kũrĩ andũ makoragwo matariĩ ta marũa. Atĩ nĩma mũndũ ũcio akĩingĩra na mũrango ũrĩa okire ahana ndũnyũ ya kandara na gũkũ thutha. Kana ndũnyũ ya kwanyu na kũu thutha. Ndũnyiti ko ciĩthaka na gũkũ thutha. Bwana asifiwe sana. Nĩndathiĩte kũhunjia na hau ndũnyũ ya kandara. No wamba kwĩrorera ũrĩa gũtariĩ we no ndikĩka nĩ gwagĩthondekirwo. Ngai witũ no mwega. Gũtirĩ ndũnyũ thaka na gũkũ thutha wayo. No rĩrĩa waingĩrire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũkĩambĩrĩria gũcenjerio marũa maku. Ũkĩambĩrĩria gũkũrwo. Ũkĩambĩrĩria kũrutwo na ũkĩambĩrĩria kũrutĩka. Ndũngĩarũgamire mbere ya andũ wĩre andũ Mwathani arogocwo. No ũmũthĩ ũyũ nĩ ũrahota no koiga. Ũguo wĩ mũrutĩku tondũ guoya nĩ mũthi. Tondũ guoya nĩ mwĩku atĩa. Rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Mwĩre ndĩrenda gũcenjia marũa. Ndĩrenda gũcenjia mwandĩkĩre wa marũa. Ndũmwĩre na hinya. Nĩgetha nyonanio atĩ niĩ ndĩ mwana wa Ngai kũna. Atĩ nĩ njũaine na Kristo kũna. Tondũ thĩ ndĩrenda andũ a Kristo. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩu no nginya wandĩke marũa. No nginya wandĩke marũa. Atĩ nĩ ũndũ inyuĩ nĩ muonanĩtio atĩ nĩ inyuĩ marũa ma Kristo marĩa andĩkithĩtie na ithuĩ. Ũretwo marũa ma Kristo nĩkĩ? Ũretwo marũa ma Kristo ĩno yo na kwanyu mũciĩ nĩ makũrutagĩra ũira haiya na ng'ania rĩ. Tuonaga tarĩ itherũ na nĩ ahonoki. Ng'ania rĩ. Tuonaga tarĩ ithako na nĩ arũmirie kani. Kana gũtirĩ marũa ta macio mandĩkĩtwo kwanyu mũciĩ. Rekei twarie ma nĩ kũrĩ. Nĩ kũrĩ andũ makuonaga makoina ũira wandĩkĩtwo. Makona ũira mwandĩke. Makona haiya. Ĩka Ngai mwega atĩa. Atĩ nĩ ng'ania watigire njohi.
atĩ nĩ ng'ania wacenjirie mĩthiĩre yake. Ini wona ũhoroki ũrĩa wĩ mwega, marũa macio nĩ kũrĩ andũ menamo maku. Marũa macio nĩ kũrĩ andũ mandĩkĩte igũrũ rĩaku. No nĩ tũragĩa na irũa rĩa mwĩhĩtwa. Nĩ tũkũgĩa na marũa ma mwĩhĩtwa ũhonokio-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ irũa ihũthũ mũno, tũtikũgarũrũka we Ngai. Bwana asifiwe sana. Tuticenjia mĩkĩre itũ ya maũndũ, tuticenjia mĩonere ya maũndũ. Mwathani arogocwo mũno. Tathoma Bi Pastor Lucy. Na ti marũa mandĩkĩtwo na rangi, no nĩ marũa mandĩkĩtwo na Roho wa Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Na ti kwandĩkwo mandĩkĩtwo ihengere-inĩ cia mahiga, tiga ihengere-inĩ cia ngoro cia andũ. Kinyia hau. Bwana asifiwe sana. Tiga ihengere-inĩ cia ngoro. Ũguo marũa marĩa mothe mandĩkĩtwo ihengere-inĩ nĩ tũramatiga. No irũa rĩrĩa rĩkwandĩkwo kuma ũmũthĩ ngoro-inĩ yaku nĩ rĩgũthomeka watorania. Mwathani arogocwo. Macio twandĩkaga na karamu ka rangi. Macio wandĩkaga na karamu ka benjũ. Bwana asifiwe sana. No rĩu nĩ kũrĩ na mwandĩkĩre ũngĩ ndĩrenda twandĩke marũa. Na marũa maya nĩ megũtuĩka ũteithio honokio-inĩ waku. Atĩ nĩ ndatua matua ma gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ ndatua matua ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ ndatua matua ma gũikara ũhonokio-inĩ na gĩkeno-inĩ kĩa ũhonokio. Macio ti marũa ũngĩandĩka ũtũmĩre mũndũ. Nĩ marũa marandĩkwo ngoro-inĩ yaku, meciria-inĩ maku, na matingĩthomwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Na ũngĩandĩka marũa macio mandĩkĩke, wa mbere wĩharĩrie gũtũngana na irumi. Wa kerĩ wĩharĩrie gũtũngana na kũnyararwo nĩ thĩ. Wĩharĩrie gũtũngana na kwĩrwo maũndũ maritũ. Kĩhengere kĩa mũndũ ũyũ gwĩtwo Paulo akĩandĩkĩra kanitha wa Korinitho, kĩa mbere kĩoĩkaine nĩ mũraga. Rekei tũtwarane, kĩoĩkaine nĩ kĩ? Macio nĩ marũa ma mbere mao ma Paulo. Tareke ngwĩre, ona akiumĩrĩrwo nĩ ũtheri mũnene na mũgambo, atwaraga marũa Jerusalemu nĩgetha Stefano moragwo. Na harĩa oimĩrĩirwo nĩ ũtheri o hau noho Stefano ahũrĩirwo na mahiga, enyitĩte 6 etereire arĩkie kũragwo. Kĩhengere gĩaku kĩrĩa kĩandĩkĩtwo mbere nĩ gĩkanje. Bwana asifiwe sana. Marũa maku marĩa andũ moĩ ma mbere nĩ makanje.